Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya Inooro Rũcinĩ, na nĩ mwarĩkia kwaria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwena Kamau wa Kang'ethe. Rĩu reke tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre. Nĩ gũkoretwo gũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Amco Properties Limited, na twĩna CEO wao gwĩtwo James Mũturi. Nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka gũkũ thĩinĩ wa studio, na ithuĩ kama kawaida mũgeni wa gũka rita rĩa mbere tũmwamũkagĩra na njĩra ĩrĩa tũngĩhota na tũgatigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ aigua arĩ mũciĩ, na tũkĩmũthikĩrĩrie ũrĩa arauga, tondũ na product ĩrĩa ararehe tũtitokorwo nayo gũkũ thĩinĩ wa studio rĩngĩ. Tũtitokorwo na mũndũ ũngĩ ũrendia mwena ũcio arĩ naguo wa kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ, mũno mwena ĩrĩa ya Kikuyu nĩkuo akoragwo akĩendia property. Nĩagũtũhe namba yake ya thimũ ũikare ũkĩhũragĩra andũ ake arĩa mateithanagia nao, no nĩ ũngĩenda kũnjũria kĩũria namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. James Mũturi, good morning. Good morning. Kwanyu nĩ kurĩte by the way? Ũmũthĩ nĩ yaira biũ. Yes. No ndũrĩa bani gũkũ Nairobi gũtiraire mbura yaira rũcinĩ. Yaira kĩroko. Gwitũ Kiambu na kwanyu Kikuyu yurĩte kura. Kũrĩa nĩ kũndũ mbura ĩtĩkĩrĩte biũ. Nĩguo. Na asanti. Na iyo mũtiri andũ ega. Nĩkĩ tweka rĩu ningĩ. Tũtiarĩ gũkorektwo. Nĩkĩ tweka? Mũtiri andũ ega tondũ wa rĩrĩ. Amco twendia mĩgũnda mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, no ũyũ nĩ wa kana, nĩguo ũroka gũkũ na mũtirĩ mwatwĩta. Rĩu nĩkĩo twagwĩta tondũ nĩtũiguĩte ngumo yanyu. No nĩtũiguĩte ngumo yanyu. No tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, Amco Properties Limited nĩkĩĩ mwatukire na by the mũkoragwo kũ? Mũndũ angĩenda kũmũkora by the nĩ nyendaga kũria mũndũ kana marĩ office matiakorwo nĩ briefcase. Haya, kwĩ mũthikĩrĩria njĩtagwo James Mũturi wa Kĩmani. Nĩ niĩ managing director wa Amco Properties and also the founder. Kambuni ya Amco yambirie kwendia mĩgũnda 2020. Rĩu tũrorete mwaka wa gatano. Twĩna ofici igĩrĩ, so we are expanding actually. Andũ matũĩ twĩna ofici harĩa Gĩkũyũ, Gĩkambura, hetagwo TH Arcade, along Dagoretti Mutarakwa Road. Andũ aingĩ maigaga hetagwo Hathiro. Ndahona. Hetagwo, that is Kikuyu. Nĩkĩretwo TH Arcade. Yes. Na nĩtũrahingũrire branch itũ ya kerĩ Ngong'u Milele Mall, ground floor. Koguo right now ũngĩkĩigua tũrendia mĩgũnda Gĩkũyũ na Ngong'u na o kũndũ kwĩna ofici. Yes. Rĩu rĩ tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda gũkwarĩria tondũ kwĩ mũndũ ũnda gũkarĩria thaa ici nĩgetha aticoke athiĩ harĩa thũkũmaga, angĩenda kũgũka gũkinyĩra tondũ nĩaigua tũraria ũhoro wa Kikuyu, namba yanyu ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? 0701 nĩ kwandĩka ndĩrandĩka ũguo ndĩrandĩka nĩguo mwana ici arandĩka 0701 29 31 99 ĩyo wahũra 0701 29 3199. Mũndũ angĩhũra namba ĩyo nĩekwarania na andũ anyu, egũkorwo etereirwo mũno. Asante. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ woka mũndũ ũgwĩtwo James Mũturi wa Kĩmani kuma Amco Properties Limited. Nĩkĩ woka nakĩo? Ndoka kũmũrehera mĩgũnda mũtendagia mũno gũkũ Inooro. Tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda, ithuĩ tugaga twendagia mĩgũnda ya handũ mũndũ angĩaka immediately. Koguo wagũra broti kuma kwĩ Amco nĩ handũ rũciũ ũngĩthiĩ wambie gũita mahiga na wake. Twendagia mĩgũnda kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ, nĩkuo andũ aingĩ moĩ tũkoretwo. Na andũ aingĩ nĩ manjũragia mĩgũnda Gĩkũyũ rĩ ĩrĩ o kuo. Na Gĩkũyũ nĩ Kikuyu. Nĩ Kikuyu. Gĩkũyũ nĩ gĩkũndũ kũingĩ. Nĩ Kikuyu. Kikuyu no nĩguo for the context ya mwĩroreri ũrĩa ũtangĩhota kũmenya kũrĩa Gĩkũyũ ĩrĩ wega rĩ. Kikuyu is part of Kiambu West. Kiambu ĩ maita merĩ, Kiambu East na Kiambu West. Kiambu East nĩ mĩena ĩrĩa ya Thĩka na Ruiru kwambata ũguo. Na Gatũndũ icio cierĩ. Na kũu. Kiambu West nĩ mĩena ĩno ya Kĩamba, ũcokete na Rwaka, ũthiĩte ũguo Gĩkũyũ, Kabete na Gĩkũyũ, Limuru na Rari. Mĩena ĩyo. Ithuĩ tweka research itũ rĩ, kũndũ kũrĩa thĩinĩ wa Kiambu West, kana ona actually nĩ Kiambu in general, gũtigarĩte mĩgũnda affordable, nĩ area ĩtagwo Ndeia. So tweka research nene mũno nĩ twa discover area ĩyo ĩtagwo Ndeia is part of the larger Kiambu West. Actually Ndeia nĩyo by landmass nĩyo the second largest ward
Actually, ni agerirwo kuheo constituency. Ndegwa na ni murahiro sub county. Actually, right now, Ndeia is a sub county. Okay. It was hyped off Limuru na Gikuyu hanini. Riu mundu urenda guthie KDF, mundu urenda kuoya ID. Actually, from January, land board ni irarutirwo Limuru iraka Ndeia. So the sub county now is forming. Kugo na ungenda kueithia taito ukicariria andu aku taito ni very easy na nginya ona kuri we. Thaici turathie riu Ndeia gwitu. Very good. Riu kuria turendia migunda ni kundu gwitagwo Kamango na Thigio. Twina product nyingi muno. No, for today's context, kuu ni kundu tukoretwo tukiendia migunda miaka 5 ti mingi, ti minini yani. Ti minini. Na ni kundu gukurite muno. Na ni kundu guthaka muno. Kundu kwina thitima na mai. Broti citu cirenjagira kuma thaici tondu ni kugite goro hanini. Cirarejera kuma 1.2 million kinya 1.8 million. 1.3 to 1.2 kinya 1.8 no ni broti yake by the way. Ni 50 by 100. Okay. Our need. No project iria twina cio jeru recent iria riu ni andu mendete kindu kieru. Ona ni ndona kindu kieru. Latest edition. Yes. Kindu kiria twina kio kieru thaici twina project iretwo Woodley Kamango. Woodley. Actually project hiyo kuma Ramine haria kinyete. Kinya project ni dress iria ni less than 800 meters. Okay, kuma ru haria Ramiere. Kuma haria Ramiere. Ni handu hena mai na thitima. Na ni kundu mundu angeikara immediately. Academy ndienda kuona tondu riri ni kwiragwo maitho ni kuona. Maitho ni kuona. Thogora ni maitho ni kuona ni kuo guku ino ni reta Woodley. Woodley. Ino ni tauni iriku? Ino ni tauni ya Kamango. Ikaya nene hiria tia we. Haha ni Southern Bypass, haha niho mundu ageraga agithie miena iyo. Hau ni handu hetagwo Ruthigite, no kinya kundu kwina Shell petrol station. Maya ni mathukuru. Actually ino ni thukuru nene muno itagwo Damacrest. Mena branch igire ni marahingurire branch ingi hau Thigio. Kuguo kuonania kuu ni kundu gukurire. Ru mugunda niguo uyu? Ucio niguo mugunda. Na ndona ni guikaragwo guku. He undu andu mata appreciate-aga. No ngirora tiri ucio ni tiri kinya ungirima. It's pure red soil. No do munene muno ni ate mugunda uyu we just 35 kilometers from Nairobi. 35 kilometers. How ni handu ngioka wira guku comfortably? Actually umuthe mundu angiuma Kamango na tuge tuthie radius ya Nairobi the same 35 kilometers. Mundu uria umete Kamango no ungikinya Nairobi narua. Juria niki tondu wa riri undu wa mbere mundu uraikara Kamango ena ruti nyingi muno angigera guka Nairobi. No agere Southern Bypass, agere Ngong Road, oke Nairobi. No agere Southern Bypass, anyite Waiyakiwe, oke Nairobi. No angikirwo he undu happenire bara icio cieriri, bado ena option yengi. He bara yumite Zambezi. Igoka handu hetagwo Mageresha. Ndamiona. Ikanyita bara ya guthie Kamango. Na ni urakimenya he bara iri ingi ya thutha. Yumaga haria Gikuyu, haria andu maigaga ne ha railway station, etagwo Ondiri Road, ikambata kinya Kamango. We Thigio ri, he bara irakirwo handu ona memerekia guku ni mahendete muno hetagwo Ng'amba. Ng'amba ni ha Kanyama. Ndiho ni ndwaritwo ni Mucendu. Bara iyo yothe ni njikire rami. Igoka ikaimira Dagoretti Mutarakwa Road. Ikaima uguo igathie iganyitana nayo ya Mageresha igathie Zambezi. Ndamiona. Na tigo uguo tu. He andu hetagwo Chungamali. No ikuru highway-ini. Koguo ngikoya uraima na miana ya Naikuru ri. No ugere Waiyakiwe, uikuruke na Chungamali. Uikuruke Dagoretti Mutarakwa Road. Na angikorwo ni urenda gukiumagara ri, bara ino ya Mutarakwa Road to ithia kunyitana na mai mahiu gathie na Naikuru. Haria mwita Naivasha Road. Exactly. Koguo riu kuu ni kundu number 1 infrastructure iguru muno. Rami ciekiritwo everywhere. Ndĩreciria Gikuyu ni kundu kumwe gukoretwo na utongoria mwega when it comes to infrastructure. Itura riu ni ndathire 2021 niguo ndakumenyire. Iyo Ndeia. Na tondu ni ndendetie migunda kundu kungi hanini ri. Ku ndathie ndambire ngimaka ni uria kwina mai
Hedo infrastructure ndiari njega riu gugikiritwo everywhere. Ni kwari mai. No farasi yari na gathina hanini. Tadirikania na beno ya thimu tondu mugunda ndo no kiurio muno. Okay. Mugunda uyu riu turawita Woodley na ni wika mango na ngwa njira ni 1.3. Yes. Haya namba ya thimu ringi 0701 29 31 99. 0701 293199. Haya tajira atirira twajira ugiuka kugutiari gukuru tuete gutiari gukuru kwari na ni gwathiangite na mbere no andu matirakui andu makumenya in the last 4 years githinji tha icio ngithie Kamango nyumba iria cirakwo ndakiona ni nyumba cia hinya muno na ni kundu ingienda andu maconcede as an option ya kundu ngeikara kundu kwina all amenities kundu kuria ni kundu kwiriera rithaka muno pure red soil. Kweheho by the way tondu yo ni ndiona andu makiurira heho. Gutiri heho. Actually tene ndei ayo ikaine ni tondu wa urugari. Na riu tha ici andu mendaga handu hena urugari no handu hena tiri toria. Na kundu kuingi kwi urugari gutiri tiri mutune. Haya riu broti no ri wajira igatagati ka 1.3 na 1.8 no kunyenderia teno ya Woodley tondu ndona andu ngi makimiuria. Ino turendia na 1.3 million. Iyo ni cash offer ito. Migunda ino yothe broti icio ciothe ciena title. O gafuroti kena title. Koguo no ngioka utwire urenda bank financing. Actually around 40% a customer itu maguragirwo broti ni masako na mafegi. Na twina partnerships na fegi ta NCBA na Cooperative Bank. Acio ni tumatumagira customer atwira twina partnership nao. Kuo ngithie wenda go finance on either of those banks. Broti yo koragwo riheirwo na mieri 3 ndihituka mieri 3 kuringana na uria tuiguithanitie nao koguo no gutiri andu angi turegaga ni twitikagira SACCOS tha ici ndireciria portfolio yakwa ingirora makiria customer igana rimwe me in the process ya bank financing na tutiaga customer tatu mundu kaga fegi wega kuriha ikariha amko ni gatigwo ngiriha fegi pole pole uria muhote kuringana na uhoti wako fegi tu yendaga taito na ithuĩ ni tukoragwo na taito tukamatigira maundu macio mangi mo fegi ka due diligence ngena handu iretikira hatire na thina exactly. Haya niki kingi wina kio mundu wa kwa mundu gwitwo James Muturi wa Kimani twina project ingi tu operataga Gikuyu na Ngongu koguo ekenjariririo horo wa Ngongu ni turakinyire meri twika research muno kurora haria kiria mu Kenya arenda na njuga mundu wothe we around Nairobi yagereirwo gukorwo na handu angeikara koguo ni migunda twa evaluate market iratwira andu ni marenda o indo affordable koguo nikio turathire Ngongu. Actually Ngongu ni handu hakuhe muno na Nairobi. Ngongu town ni 26 kilometers from Nairobi. Ni hakuhe by then hakuhe 26 ni hakuhe muno 26 ni Ruiru ni ta Ruiru actually ni Ruiru ni Ngongu ko hakuhe muno na niki andu monaga gwe kuraihu kana kuro kwirago dio anga ni tondu mundu ahitukagira Kareni riu riera riu ni ritumaga hi mundu no ni handu hakuhe muno 26 kilometers yes na tugagithonga na hau mbere handu hetagwo wa Kimuka ugathie Ngongu Suswa Road fare ona ni kurekera arika gwikirwo rami ona section ya haria harari horu muno hagi hetagwo Gifiko kuma Ngongu area Gifiko ni gwikirwo erekirwo no kundu kuu ni kundu guthaka muno ni ndona ni Gifiko tu SGR agereire Ngongu Suswa Road ni weno na yothe tha ici ena rami na kuu twina broti cia girimana matatu ma 50 for 50 by 100 ni kundu andu mabetie guthie muno tondu ni affordable ni kundu affordable section iyo niyo itararikite ramina niyo irarikire nikio riu andona andu aku haha na kundu mugi ni riu kuku ni kundu kwega muno mundu angigura for kuigithia no uigithie na no ugure for purposes of kinyagwaka tondu ni kundu affordable kwanza mundu urenda kugura handu hanena neneri customers itu twamahe thogora toyo mundu agura broti 3 kana 4 niguo akorwo na handu hanene no cio ni mundu ukoragwo hindi ria agatua gwaka agakorwo na enough space na ona cio broti icio ciothe ciena taito tareke Julia wajira atiriri mugunda ucio mundu no aigithie
kana speculate ni ati ongege kana go no urime fiyo I wish ona video yahituka hau no ona kundu andu mena kinya marigo ni kundu guthaka muno na wega wako ta riu mugunda uyu turendia ni second row from tarmac ni mugunda wa kere kuma the Gong Suswa road na macio ni maundu maria amko turoraga muno tutirenda tugutware handu haraihu muno turenda tugutware handu reasonable ona kundu tiko ndunatwara andu weru-ini ni ati ona ungitua kuinuka hwaini wa imaramina watonya namba ya thimu 0701 293199 ha tajiratire wakamira tuthite tondu ndamenya ndungiuka guku tuna project igire no mwaka kwa na project igire tajiratire mundu ahura thimu kwanyu tondu ndahura namba 0701293199 niki mwamba kunjira obviously toba tugakena no ahura thimu yes and tugagikuria kuringana nawe ri budget yaku iha na niki hihi wonete tuku advice further ko kiria wahura thimu toba tugaku advice kuringana na needs ciaku hena mundu gukwira we arenda go speculate hena mundu gukwira ni ndirenda gwaka rucio andu cio ni mangenagia muno tondu nganogo ni agianite na landlord igo murura kwira ndenda gwaka rucio acio ni customers citu riu kigo mundu igarenda gwaka rucio ni ngimenyaga icio riu ni mbeca toima hau ni tugugiku take through the process uria mundu gwitwa aguraga our booking fee tugakwira thiko ithio kuka kuona mugunda wonaga o muthenya tukona site visit Monday to Sunday hata kile hari ukira mthathe fayo na kwedi no soke actually ithio tutikoragwo ati tugitwara andu me kiria ithio ni uke tugutengerie twina ngari ona uko ika twina ngari nyingi muno cia wira koguo woka tugagutengeria ukona mugunda wa gukenia ri tugakuonia taito ni weno ukambia process yako haya koguo angone title ri no ku transfer to transfer ndarikia kuriha that days ukoragwo na title yako utirado turamba guthianga kwanga kwira no ngano asa tondu title ya ga front keride koguo ri kuma hau ri ni no marata no kuihuria to kuihuria transfer tugire consent na tukuhe title yako yes miaka 5 wakamira tuthita project ino ndio niki uthomete kigie niki andu marenda utiriti andu marenda atia magiuka kumuria migunda andu matirenda story people are educated andu ni maramenya niki marenda tingano andu marenda woka office no ajira ni uranyonia mugunda niguo ucio title eha ni weno akwira ni sawa andu ni makorwo na ugi muingi muno tondu andu mena maroya mao mena masurveyor mao wamwira mugunda ni 50 by 100 ena surveyor wa go confirm amwira ni horo wa search ona ndego kwira umwikire ni wakiri wake athieke bado andu ni marenda kindu kirakura na value na ruga tariu a very good example mugunda ucio tuku highlighted hau wa 1.3 in 2021 ngeigira ndeia broti cia mbere hau ha 1.3 actually mugunda ucio no woneke tigane uria video itarathie hau ni handu kinya hena customer igana ona market broti cio twendagia na 550 actually mundu angithie website ine itu hakuhi na rami gukira ru ningi actually niho hakuhi to metaga Kamago Greens phase 1 to miendagia na 550 kugo tha icio ya 550 raima bia cigana dress ya tha ici no umiendia wega comfortably 1.4 1.5 million aria magurire no ni rigana ga meka igana miakena so the appreciation ati kindu giki giaku ni kiima itago capital appreciation ati kindu giaku ni kiima thogoro uyu kana we waigirire mbeca ici miakena kindu kiu ni gicenjetie value thika mathafu mariri milioni imwe tondu ya appreciate na 1 million kahinda ka miakena koguo ni o mwaka 250 atari ndwikite na kiaki exactly hatiri ndweka 250 Okay, it's making sense. Na kundu kou tondu andu ni hindi marako discover koguo na appreciation igukorwo na bit faster. You're right. Niki kingi wina kio muthi? Tuna project ingi turahingurire recently dresiria 1 week ago iretwo Spring Valley estate ethigio
he difference ya Kamango na Thigio ni ndona ukiingira ndia uingiraga na handu hetagwo Gikambura ugathie handu hetagwo Ruthigiti ugakinya handu hetagwo Kamango waima Kamango ugathie handu hetagwo Thigio nigetha riu uthie Mutarakwa niguo rorete Mutarakwa no riu kwina town nyingi muno kamwira ukinyite Mutarakwa Thigio nako no kundu gukuru muno tondu Thigio niko gwekerirwo rami kamwira yaimire na kuria onge yaimire mwana uria wa na rugongo yaimire na kuria rugongo igioka inyitithanitio nayo ya ng'amba igioka ikigera handu hetagwo Hakoinange ndana haigua ikiingira riu ingirite kugwothe nikuo guku mugunda ucio turendia Spring Valley turendia na thogora wa 1.2 million for a 1/8 kana 50 by 100 ona guo kuhiririe rami muno tondu ndeciria ni kindu 500 meters kuma ramine ino thukuru urona hau Thigio actually Thigio koguo ni handu niyo rami ya guthie mugunda-ini ni kundu kwina red soil ni kundu ngirima thitima ci hakuhe muno na hena mai on site mugunda niguo uyu niguo that is exactly the property kuniko ni kundu andu magirirwo moke meyonere na macere guko na niko wira mundu katiga gutindokirwo ngano ma appreciate no ndo munene ni ati ni kundu gukuhe muno na Nairobi I repeat na mundu ungikienda kuria horo wa mugunda ucio no ahure thimu yo 0701 293199 kwa mugunda no wa 50 by 100 yes na title etiari na title iri kundi kuri mai ni indo ta mai mundu ekaga atia ndia yothe tha ici ri gutire thina wa mai ni kundu mai me everywhere tondu ni gucenjetie muno ni maundu ni macenjetie muno gutire customer wako ukaga gwaka akaga mai actually moka makindu kia mbere magiaka matihoyaga mai kwa neighbor mundu ukaga ekira mai tondu cost ya mai ikoragwo iguru muno ngithie gwaka kundu gutari mai koguo ni kundu kwina mai na ni kundu andu mangi attest andu andia tondu ejo ni marathikiriria no maigie niguo kure na maundu macio mothe macenjetie in the last kindu 5 6 7 years na tareke Julia mwena ucio wa tondu no ukoretwo gikia ritho ndio nayo uri investor no giciro horo niki accelerate growth ni farafara yo yakirwe ya kuma wajira Gikambura nginya Mutarakwa kana bado andu no manjire kwenda gutiari kuhingura ni inyumurite ndie migura ni mwahingura andu maitho ni maundu meri kindu kiria gia hingura muno itura taru ria ndiari ni infrastructure ni kenjuge ni maundu matatu infrastructure kinya hindi ria andu maranege na thirikari ndiraruta wira ku rami no gwikirwo cirekirwo ndire kaundu kaira ndira nguka kwitwiriria ku kuria kungi andu makiuga gutire rami ku ndo rami cirekirwo ndireciria ona tha icio ngithie ni kundu kuingi muno ma contractor me on site he mundu ranjiraga uguo koguo ku infrastructure ni kundu ikore andu acio ni mateithikite muno na infrastructure undu wa keri kaundu gakaga sub ndia kuheo sub county na ndia heiro sub county ni Matiang'i mwaka wake wa mwisho miaka yo iri na kindu ma enjoy services cia gutuika sub county meaning resources ni cioka closer agikoni security ika improve muno tondu ni gwagia na ki DCIO OCPD a sub county now has those people stations agikoro with a sub county kurongererwo locations iria tweta tene locations kurari anga na sifo umwe tha ici kwina masifo anga mana assistant chiefs makongererwo so the administration iga closer to the people ugakorwo riu hena tumaundu tene tutarakoragwo tugirorwo na tha ici ni turarorwo wagatatu nene gukuhiriria mucie ti horu it's a game changer it's a game hado hangigia borithi ri na hatirari ri security mundu mugeni ni undu wa mbere ni agia na confidence you're right right now Kamango there is a police station ugithie Thigio hado hetagwo Buroti there is a police station those are the changes we are talking about ha tajira atiriri mugondo wa Kamango ri ajira no 1.3 million 1.3 million tandwa ndi Nairobi ndidathi gukatia gukinya tandwara kuo tandwara nginya mugondo ri okay yes
nĩ tuge umĩte Nairobi. Yes. Kĩara Westlands. Tondũ ĩyo nĩ andũ moĩ mũno. Yeah. Waima Westlands ũkwambata. Ũhĩtũke handũ hetagwo Kangemi. Ũthiĩ Ũthĩĩrũ. Ũke kinya roundabout ya handũ hetagwo Gĩtarũ. Ndĩreciria nĩ mũrona Gĩtarũ na nĩ ĩrathondekirwo. Interchange nĩ ndĩku. Nĩ hĩndĩ ĩrarĩka. Yes. Koguo rĩu hau hegũkorwo he seamless. Hau nĩho harakosagi jam kanini. Na rĩu nĩ ka reducete biũ. Ũka Gĩtarũ. Wakinya Gĩtarũ ĩna bara igĩrĩ rĩu ũngĩgera. Ĩrĩa hũthũ. No ingĩre Gĩkũyũ town. Angĩkorwo hihi wĩna kaũndũ gaku ũkwendaga gwĩka. Ũnyite bara ĩyo ya Ũndirĩ, ĩyo andũ aingĩ matimĩũĩ tondũ ĩkoragwo na harĩa thutha. Ĩyo no kinya nĩ aikari ageni aingĩ. Nĩ magiaga. No nĩyo nguhĩ. Tondũ ũgerete bara ya Ũndirĩ nĩ kĩndũ kilomita 6 kana 8 kinya it's around 5 or 10 minutes kinya Kamango. No tiga kũgera ĩyo. Gera Southern Bypass. Ĩyo andũ nĩ mamĩũĩ. Ona ndĩmĩũĩ mũno ya the Southern Bypass ndĩ sawa. Exit torathi handũ hetagwo Thogoto Teachers College. Ĩni nĩyo ya Gĩkambura. Hetagwo Rũbũri kana hetagwo Rwambũri? Hetagwo ehĩtire. Hetagwo atĩa? Gĩthioro hau ũguo. Exit. He ũndũ mũndũ exitaga nĩgetha ũcoke ũkagera igũrũ flyover ĩyo tuonania haha. Yes. Nyita bara ĩyo ya rami. Rĩu nĩwambia kũingĩra Gĩkambura. Bara ĩyo mbata nayo is around rĩu ũngĩgera ĩyo rĩ is around 12 to 15 minutes kinya Kamango. Hĩtũka Nairobi Dogo. Rũthĩgĩtĩ rĩu nginya Kamango. Ũkinya Kamango. Wakinya Kamango rĩ he handũ hetagwo Ndigũ-inĩ. Ndigũ-inĩ. Andũ mangĩ Google no magugu ACK Ndigũ-inĩ kana PCA Ndigũ-inĩ tondũ mĩgũnda itũ ĩ hakuhĩ na hau. Ikũrũka na bara ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrekĩrirwo rami rĩu nĩ nyue ũraikũrũka nayo. Customers ciakwa cia 2021 na 2022 ciatũraga cinjũragia kana nĩma nĩ gũgekĩrwo rami ngĩmera ũndũ gũkũ ndamũhe mĩaka 3 na ũndũ ũcio nĩ ũrahingire ndĩ mũkenu mũno. Ũrekĩrirwo rami last year. Ũikũrũke na bara ĩyo nĩ rami yothe kĩndũ kilomita 3. Ikari ta njĩra atĩrĩrĩ kũndũ matatũ gũthiĩ na ĩrĩkũ kwĩ mũndũ ũtarĩ na rĩrĩ mũndũ ndaka kwĩna mũgũnda ũcio na ndarĩ na ngari ndarĩ na means yake private. Rĩu kuma Nairobi rĩ kũhaica ngari cia Gĩkũyũ na kwĩ ngari ingĩ cithiaga ketũmahe cia Gĩkũyũ the easiest. Ũkũhaica ngari cia Gĩkũyũ Nairobi. Wahaica ngari cia Gĩkũyũ cigũkũiga Gĩkũyũ town. Wakinya Gĩkũyũ town rĩ haica 112B. 112B ikuiga Kamango. Okay. We mũkinyu. We mũkinyu. Heta he namba ya thimũ no coke tondũ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ namba cia thimũ na ũnjĩre atĩrĩ neighborhood yaku ĩhana atĩa. Mũndũ nĩ ndĩrona andũ nĩ mara consider mũndũ akĩenda gũthiĩ gwaka kũndũ nĩ areyũria atĩrĩ ngũthiĩ gũkora andũ mahana atĩa. Kĩũria kĩega mũno kĩu. Yes. Namba ya thimũ rĩngĩ nĩ 0701 29 3199. Ũria kĩũria kĩega mũno kĩa neighborhood. Ngũgũcokeria in a better way. Okay. Neighborhood ni very accommodative. Okay. Na gũtirĩ kabira citaraikara. Mwena ũcio wa Ndĩia. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ tarĩu thaa ici customers ciakwa nyingĩ nĩ kabira ciothe. Na ona nyona Mũgĩkũyũ nĩwe ũtendaga gwaka narua tondũ agũra gaburoti kamũigaga nĩ ekũgũra hangĩ. No kabira ici ingĩ ciothe nĩ ciraka ona nĩo mambaga gwaka na gũtirĩ ona ũmwe ndĩrĩ ndaigua agĩ-complain. The community is very accommodative na nĩ marenda mũno oki tondũ gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa ũroka nĩ ũroka na maendeleo. Nĩguo nĩ kũrĩkia tũrĩkia mathaa maitũ nĩ mathira ciugo ciaku cia mũico gĩko heke ndari gano nĩ gũkũria na namba ya thimũ tũrĩkanie na kaũndũ kenda kuga 30 seconds tũrĩkie. Kwamba kwenda kuga thengiũ mũno kũrĩ customers cia Amco Properties nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũkinye kinya Inooro tũkamenyekana tũgakinya haha na thank you very much. We have continued to serve them na nĩ tũgũ continue kũmaserve. Ingĩra mwĩrorerwa kana mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria ũmũthĩ o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ ũtonga ũkoragwo kũ gũkũ thĩ ũkoragwo tĩri-inĩ nĩguo ũtonga. Koguo mũndũ wothe ũrenda kũgũra handũ kana ũrecirĩtie kũgũra handũ
uka Amco Properties tukwenderia mugunda ura appreciate narua na wi hakuhi na Nairobi. Twina option kinya cia kuriha kahora to kinya mundu athie bengi. Twina option no uripe pole pole ni uka tugaguthikiriria na gutire customer tuingataga. Thank you. Yes. Na ndero muhanine na Ndindi Nyoro ni rwero ni mundu guo ni muhanine na Ndindi Nyoro. Ona university re ndaririire ritwa riake muno ni mwahanana muno ni mwariana mecimu Ndindi Nyoro ndenda wone mugani utu nake to James Muturi wone ayo ni mwariana muno tumana mundu to James Muturi ke manini we MD wa kambuni ya Amco Properties Lands Limited na tumana wendia wa migunda uyu memerekia muri hau ne tugutire tafara itu ya muthenya wa umuthi na hadini ha kama uwa kangethe na timu yothe Inoro Rucine tugakwendera muthenya mwega Ngai angienda ne enda somani na muthenya wa rucine tafara ya Inoro Rucine tidia wega.